Mĩrĩti ya gũcokio gwa gĩboko thukuru-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani, kũrĩa rĩu gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari World Vision Kenya kĩreganĩte na ndeto ĩno na kuuga gũbatiĩ gũcario njĩra ingĩ cia gũcokia mĩtugo thukuru-inĩ handũ-inĩ ha gĩboko. Iboko cititeithagia mwana na njĩra nene. Iboko citũmaga mwana agĩe na guoya, agetigĩra mwarimũ, agetigĩra mũciari, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mwana ona ndageke wega igeranio-inĩ ciake. Aruti aitũ a wĩra nĩ merutĩire mũno kaunti-inĩ ciothe 38 kũruta wĩra na arimũ na aciari nĩgetha mwana ndagakorwo akĩhũrwo kana kũreherwo maũndũ mangĩtũma akorwo na meciria ma kwĩita kana gwĩka ũndũ ũtangĩteithia bũrũri. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ makĩũria Ministry ya Gĩthomo kũgacĩrithia ũtarani wa arutwo mathukuru-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kwaria na ciana wega, nĩ twagĩrĩirwo kũmatara na nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩĩ kĩramagia nĩgetha tũhote kũruta mbeca na kũruta indo iria twĩ nacio. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na oho kũgitĩra ihoto cia ciana na ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK. Twĩna mbeca cia gũteithia ciana nĩgetha cithome wega na kũmateithia na njĩra ya kũmahe gĩthomo. Gwĩ ciana makĩria ya 100,000 tũrarĩhĩra gĩthomo. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.